Ceceni cia gucokaniriria magetha ma arimi matanatwarwo thoko cia nanja iganda itiganite hamwe na tabarĩra ingĩ nicibangĩte gwakwo mũgũnda-inĩ wa Del Monte, ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho ya mũgũnda ũcio yarĩkĩrĩra. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri William Ruto, ngucanio ya mũgũnda ũcio ĩkoretwo ĩkĩgucia na thutha waki wa tabarĩra cia thirikari iria itanyĩte gũtura mĩeke kĩhĩri ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, arĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria Ruto erĩire anake hĩndĩ ya kambeini. Hapa Del Monte tunaweka hapo shilingi bilioni 10 ya kutengeneza special economic zone kama ile ya Athi River. Ile ya Athi River iko na nafasi ya ajira 30,000. Hii yenu ya Del Monte tunataka ajira 50,000. Na wale watakaofanya kazi hapa ya mambo ya manufacturing, ya mambo ya processing, ya mambo ya export, ya mambo ya textile, ya mambo ya leather watafanya hapa Del Monte, na ni vijana wa Thika na vijana wa Kiambu na vijana wa Kenya. Indi riu ndũgamo ĩno nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũtuithanio thutha wa atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu kuga nĩ mambĩtie mĩhang'o ĩyo ya gũtigĩrĩra thirikari nĩ egwatĩra mũgũnda ũcio thutha wa mĩaka mĩingĩ ya ngucanio. Tukipata hii shamba na EPZ kule Del Monte, tunataka watu wanajiita NSSF na PS wao Kaituko na CS Bore wanatujengea shule ya kumonita vijana wetu wa bilioni 1. Tunasema asante sana. Mimi niko kwa kamati ya mashamba pale bungeni, na hii shamba ya Del Monte imekuja pale katika meza yetu, na tumeamua ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye atasabotage mambo ya maendeleo ambayo inakuja na hii serikali yako, Your Excellency. Indi gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ugite thirikari yake ndĩrĩ na ngucanio yothe harĩ kũrekererio kwa mũgũnda ũcio, akiuga Kiambu nĩ ĩrutĩire kũhe thirikari nene ĩkaigana rĩmwe kuma Del Monte, mĩario ĩrĩa yũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ Koimbũri uria ugite mũgũnda wothe ũbatiĩ kũrekererio kũrĩ thirikari. No dispute at all kwa Del Monte land. Sisi tuko na barua kutoka kwa National Land Commission. Tumefanya allocation ya 100 acres na tumegazette already. Your Excellency, nitakupatia hiyo makaratasi uone ya kwamba hapa ndio kunafaa kukuwa na EPZ. Kwa hivyo Wamatangi, tafadhali usirejeste eka 100, register shamba yote ikuje kwa county government ndio serikali iweze kufanya kazi yake. Nataka kumhakikishia gavana wetu wa Matangi, EPZ hapa Thika itajengwa. Na kujenga hapa Thika sio kusema ati hatujajenga kwingine. Kwa hivyo watu wa Murang'a tutajenga yao. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto heanĩte ciumia 2 anja ya kĩriga kĩa mũgũnda ũcio korwo yonekete nĩguo kũrigicũra kũrũgama gwa tabarĩra cia thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.